Ni hindi ya mucemanio na arimi a kahua kuma icigo-ini cia Magumu, Kairi na Gatukuyu kaunti-ini ya Kiambu wa arimi guthomithio ciĩgiĩ ngombo ya kigina gia Cherry Fund ni kiama gia gutetera ihoto cia arimi. Arimi ni maraikirie makaya makiuga maya kwaga kugunika na ngombo ici, makiuga utongoria wa thothaiti nio makugunika ithenya-ini riao. Ndita murimu wa kahua ri horo wa Cherry Fund icio kaba cikare ni mwena wakwa ogo nditirikite ngathoreka kahua wakwa biu ngaruta mbeca kumuko ngagura kilo mihuko 8 ya bataraitha ri kaba nditirike uguo nditirikite tondu hati kindu na kimwe uno ndurikiru ngitaru toru kahiore kendirio na gagithira igakiura kaimera icio ithatu riu ungirwo na kio tondu kahore kwiheta na kilo no kahe mari thitiri na ni korire kahua kau ri ukurihwo naki. Arimi aya maugite utongoria wa thothaiti ici cia kahua ni wagirirwo ni kwamba gucenjio mbere ya mogaruruku o mothe gutafanio, makiuga utongoria muru niguo ucungiriirie sekta ino gucoka na thi. No ni undu uria ingihoya thirikari na ingimahoya tondu ni mahota na bill ino mararehe ni marahota kweheria brokers haria iguru, ni mecirie uria guku society-ini mekuhota gukorwo makiran kana makitongoria ucagurani wa tongoria. Gitumi ni tondu riria kurathi gucaguranwo ringi kahua-ini ona kana hihi society-ini ona ngoni cia macani aria marenda gucagurwo maingiririe riciria ria kurehaga muingi ona utoi ni atia kurekwo. So the problemithwe guku arimi a kahua ni twarehe kahua management is poor. Andu aya matire thomaga yani general meetings GM matiekaga tarutu na miaka tena na matarmeka GM nwanyita ugo mutige hata kumenya maranaga githii atia. Maya mokite thiku nini tu thutha wa mutongoria wa bururi gwikina kirore watho wa macani uri unyihanyihitie mahinya maria marakoragwo na ruhonge rwa KTDA na gucokeria mahinya macio murimi. Ngiribotera Kameme TV ritoroko ni Wanjiru wa Foro.